Endia a muguka gicigoi-inĩ mbunge kĩa Mbeere kaunti-inĩ ya Embu mena gĩtũmi gĩa gũthondekerwo thoko ya wendia wa miraa nĩ mumbunge wao Geoffrey Ruku. Kũringana na mumbunge ũyũ nĩaugĩte nĩ maranyitĩrĩra mũrĩmi tondũ muguka nĩguo mũmera ũrĩa ũrĩmagwo mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ, aingĩ makĩwĩhoka harĩ gũkinyĩria mĩtũrĩre yao. Ruku nĩatũgĩrĩtie thirikari nene nĩ kũheana kĩgĩna kĩa waki wa thoko. Today we had a very nice function in the morning at BAT to take care of or to support our muguka farmers, because muguka is one of the main cash crop we have in Mbeere North constituency, and especially in two wards, that is Thoko ward and Mumbunge ward. And when they don't have proper places for selling their product, that is muguka, then we get a lot of disorganization in the market. Very, very happy and grateful to the government of the Republic of Kenya, Minister of Agriculture, for supporting this program. Oho, nĩorĩtie thirikari gũcarĩria arĩmi thoko nĩguo mahote kuona baita wa wĩra wao. Also to work hand in hand with the government again in trying to get external market, foreign market, for our muguka. We want this muguka to go to Somalia. We want this muguka to go to other countries, where to go to Israel, to go to many other countries, so that we can have better prices for our products. So we thank the government for that. Geoffrey ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa arĩmi a miraa thutha-inĩ ya Mbeere Embu nĩaugĩte thoko inyanya nĩcio ihotete gwakwo cia wendia wa miraa kaunti-inĩ ya Embu. Na wakati tulikuwa kwa hiyo committee ndipeana a list of 27 markets, na zile zikuwa zimejengwa ni 7. Saa hii tumeongezea moja, imekuwa 8 in Embu County. Sasa tumebakisha soko 20. Aikari aya matongoretio ni Agnes Mwende ni makenereri na gũtũgĩria ikinya rĩrĩ rĩa mumbunge wao kũmakĩra thoko, makiuga tiriuragĩrwo ta hau gabere kũrĩa indo ciao irathũkangagio ni maĩ. Ni shukrani tunarudishia mheshimiwa wetu kwa yale ametufanyia kutuletea shedi ya miraa, na itakuwa ni baraka kwetu. Juma time tulikuwa tunauza miraa, tulikuwa hatuna soko, tulikuwa na shida mingi sana. Wakati wa mvua miraa yetu ilikuwa inaimbiwa Chicago, ingine inaenda na maji. Ngiribotera Muthigi TV, jitagwo Joshua Njuguna. Na